Thank you muno makiria mwiroreri wa Kameme TV gakunyita ugeni oro ringi thiini wa session ino. Ihinda riri tukoragwo tukinyitanira nawe thiini wa tabarira ya Nditimũrano na mukoragwo mwina Gatonye no muthenya wa umuthi ni nie ngukorwo nginyitiriire mwaro uyu na nigetha tukina maundu matigage handu magukorwo magikina muno hanini no kiumia giukite ni turagikorwo tugigithie na mbere nake. Kwa ihinda riri turenda ageni aria aitu makoretwo magikinya thiini wa studio tugukorwo tukimurika maundu matiganite megie uteti thiini wa bururi na megie githurano kinene kiria twerekeire mweri wa kanana na o kuhutia oro hanini tu twambe tukorwo tukiamukira riboti iria iriga gukorwo ikirekererio ni kambuni ya uthuthuria ya Ipsos na nigetha twambe kana twambiririe na riboti iyo. Kuringana na uthuthuria uyu, mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta uria uratetera giturwa kiu na kiama kia Jubilee niwe utongoretie na gicunjĩ kia 47 harĩ igana. Nake mutongoria wa ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga akarumirira na gicunjĩ kia 42. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana gĩtirĩ kĩratua itua rĩa nũ mangĩthura ta mutongoria wa bururi. So many things happening, it is absolutely impossible for us to interview 2,000 people on a Wednesday and give you the results on a Thursday before anything has happened. The world keeps moving and keeps changing. So we just took a selection of these events that have taken place from the time we started the interviews on the 11th up till today, which very likely could have changed some of our results if we repeated the whole survey again. Riboti ĩno ĩrekereirio mũthenya ũmwe tu kuma ahũrani anana a gĩturwa kĩa ũpresident kũhĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri. Harĩ ciama iria irĩ na ngumo gũkũ bũrũri-inĩ, kĩama kĩa Jubilee nĩkĩo kĩrĩ mbere na gĩcunjĩ kĩa 45 nayo ngwatanĩro ya NASA ĩkarũmĩrĩra na gĩcunjĩ kĩa 41. Ũthuthuria ũyũ wekĩtwo gatagatĩ ka mweri 11 na mweri 23 mweri ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Mwiroreri ngwĩciria no akĩiguĩra ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na kambuni ya Ipsos ũthuthuria ũrĩa akorirwo ĩgĩkĩrekereria. Na hau niho tũkwambĩrĩria na ageni arĩa ndĩ nao thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩ na Boniface Mwangi kuma mwena kana mũico ũrĩa ngwĩciria gũkũ no ndĩgwĩtire guoko gwakwa kwa ũrĩo. Gũkũ nĩ guoko kwa ũrĩo. Nĩ guoko gwakwa kwa ũrĩo. Thengiũ mũno makĩria tondũ wa gũka. Twĩna mheshimiwa Nyoro kuma kaunti ya Kiambu na twĩna Njuguna wa Ruthi kuma mwena wa Kandara na ninyuĩ tũgũkorwo tũgĩkĩarania na inyuĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na ũteti harĩa ũkinyĩte nginya haha tũkinyĩte. Ngorwo ngĩmũnyita ũgeni mũno makĩria. Thank you, thank you. Ndĩrenda twambĩrĩrie na ũhoro ũcio twarĩkia gũkorwo tũgĩkĩigua na ngwĩciria mheshimiwa Nyoro tũkwambĩrĩria nawe na nĩgetha ũtũhe mawoni maku igũrũ rĩa gũkorwo atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa NASA kana ngwatanĩro ya NASA Raila Odinga rĩu arateng'erania hakuhĩ mũno makĩria na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Mawoni maku nĩ marĩkũ kumana na ũthuthuria ũcio? Thank you. Nĩ thank you mũno na nĩ ngũgeithia eroreri othe a Kameme. Na nĩ ngatho gũkorwo twĩ haha. Reke njuge maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere niĩ nĩ thomete na ngathoma statistics, the economist, na ngathoma nginya nyamũ ĩtagwo econometrics, nyamũ nditũ mũno. Thĩinĩ wa opinion polls, na nĩ tũronire US. Opinion polls wagĩrĩirwo gũcioya na njĩra igĩrĩ. Wa mbere opinion poll ũmĩoe ĩgũteithie ũkinye harĩa ũrenda gũkinya. Ũguo rĩ, ithuĩ ta rĩu twĩ Jubilee tũmĩoete na kuga atĩ wĩra ũrĩ oho wa kũrutwo. And therefore tũtingĩikara thĩ na nĩkĩo ũrona mũnene witũ wa Jubilee ndarakoma akoima moro okĩire bagoni agoka rĩu nĩ hĩndĩ ngwĩciria arakinya escarpment arorete Nairobi. Koguo opinion poll rĩ nĩ ũndũ ũmwe ĩgũkwĩra atĩ relatively tiga rĩu kuga atĩ 42 47 k ĩrakwĩra hena kawĩra karenda kũrutwo na nĩgekwenda kũrutwo na hinya. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, opinion polls ikoragwo ina mũndũ ũrĩa ũcirĩhĩte. Na ndĩrakwĩra ũguo njũĩ tondũ Kiambu rĩ he opinion polls ciekĩtwo gĩthurano gĩtanekwo na mũndũ ũmwe akĩhe 53 na ithuĩ agĩtũhe 33. Niĩ ona ta niĩ ndiarĩ kuo kwanja ndaheagwo tũnyamũ tũtũ tũtarĩ hau ũguo. No tũgĩcoka tũkĩmenya atĩrĩrĩ, kambuni ĩyo yekaga opinion polls rĩ yahetwo wĩra Nĩ Council of Governors 2005 nigetha merage uria kurathie makahota guthondeka counties. Nĩwonaga counties igĩthiĩ igĩclassifyagwo. Rĩrĩa kũrakinyire gĩthurano-inĩ rĩ, marongererwo tũbeca, marerwo atĩrĩ, mũgĩtũteithia haha ũguo kwana. Ndĩrenda kuga atĩa? Atĩ opinion polls, ũndũ wa mbere ndoiga no ĩgũteithie kuonania ũrĩa wĩra ũrĩa ũkũruta, no opinion polls ũcoke ũkorwo ũkĩmenya atĩ ina mũndũ ũngĩ ũracitwara na he ũndũ arenda kuga, no ũrĩa arenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩrora opinion polls icio nĩ kuonania atĩ gũtirĩ mũndũ ũgakinya 50% kana 50 plus 1, koguo nĩ tũgathiĩ raundi ya kerĩ. Tũrageria gũthondekwo psychologically atĩ nĩ tũgathiĩ raundi ya kerĩ. Thank you. Nĩ ũguo nĩguo ingĩkwĩra from my own point of view. Ndĩrona ũkĩhĩahĩa tũtanakinya he Boniface Mwangi, ndĩrona ũkĩhĩahĩa no kandũra ndiĩ meciria maku kũringana na ũrĩa Mheshimiwa Nyoro auga wĩ ũrona atĩa? I quite agree with him, nĩ tondũ nĩ tuonete bũrũri ũyũ nĩ kũ prepare ũra prepare maũndũ manene mũno, na twambire kũ prepare number one, tũkĩrwo tũingate IEBC ĩrĩa ngũrũ, tũrehe ĩno ĩngĩ. IEBC ĩno njerũ nayo yoka rĩ, ĩno ĩkĩrwo nĩ ĩregeire kũrĩa, nĩ yambe yume. Tũkiuma hau tũgĩũka tũkĩrwo rĩu maratathi matigũcabwo, nĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ. Tũgĩũka rĩu tũkĩrwo atĩrĩrĩ, ihinda rĩrĩ narĩo rĩ, nĩ tũkwambĩrĩria kũngania kura, kuoya kura harĩa na tũtangathĩre kĩ o hau. Tũrehetwo kinya stage ya kũ prepare atĩ no gũke kĩũndũ ta kĩu. Ndĩroigire atĩrĩrĩ, September or October nĩ gũgakorwo na dispute nene mũno thĩinĩ wa Supreme Court, because it has been nĩ kĩũndũ kĩthondeketwo, gĩgathondekwo wega. Rĩu opinion poll rĩ, rĩu nĩ mũhũri ĩreka atĩa, ĩrahũthĩ nĩ craft. Andũ acio ti andũ akĩgu, by the way, nĩ andũ mathondekete atĩ nĩ gũgakorwo na dispute, na dispute ĩyo no ĩrehe mbara. Na nĩ ũkũmenya 2007 2008 ũhoro ũcio wa gũtarĩra kura nĩguo watũmĩire mbera ciĩke atĩa. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo kuona Raila akĩ prepare mbara proper na ici rĩu. For what purpose? 43 47%, for what purpose? For the purpose of discrediting mũndũ ũrĩa ũkahota. Yeah. Thengiũ mũno makĩria, Boniface. Nĩ ũkoretwo ũgĩtetera Wanjikũ na njĩra nene mũno makĩria, na ndiũĩ kana nĩ ũgũkorwo ũgĩtĩkanĩria na heshimiwa kũringana na ũrĩa Aca, ona moiga. Ngwĩciria mheshimiwa Nyoro ndagwĩtĩkania na ũhoro ũcio, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tuge atĩrĩ, maũndũ ta macio nĩmo marehaga haro. Nĩ ũndũ ĩtagwo speculation. Gĩthurano gĩtirĩ kĩrekĩka, tũtigiũĩ nĩ gũkorwo na haro bũrũri-inĩ, na tũtirĩ tũrathurana. Maũndũ ta macio ta maka ti mega. Mũndũ angĩũka TV-inĩ ambĩrĩrie kuga atĩ kwĩna andũ maraharĩria haro bũrũri ũyũ rĩ, wĩna thirikari, wĩna borithi, wĩna jeshi, wĩna intelligence. Ĩno ĩno ĩtagwo propaganda, na kũhe mũndũ ta ũyũ chance ya kũrehe propaganda ti maka ti wega, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, akĩrĩa NASA ina right ya ku protest, na thirikari ina right ya gũthikĩrĩria, na Jubilee onayo ina right ya gwĩka maũndũ macio mothe. Opinion poll, reke ngwĩre, opinion poll rĩ, nĩ opinion. O mũndũ o mũndũ rĩ, nĩ arĩ opinion. Koguo rĩ, tũtingiuga opinion nĩ mahĩtia ĩ, kana opinion nĩ haro ĩ, kana nĩ gũtuĩka twatuĩka prepared. Ũmenye atĩrĩ, ũhoro IEBC acio maingatirwo rĩ, kwĩna na chicken gate scandal. Kuna andũ maheirwo mbeca nĩ British company makĩiya na matiohirwo, magĩthiĩ arĩa marĩ rũraya rĩ makĩohwo, arĩa marĩ gũkũ Kenya rĩ makĩheo send off package. Koguo tuge atĩrĩrĩ, tũgakorwo na gĩthurano, na wĩra wa IEBC rĩ nĩ gũtara kura na kuona nũ washinda. Maya mangĩ gũkũ nja rĩ nĩ propaganda. Kiambu rĩ nĩ marekire nomination na andũ marahota na kura ciratarwo. Koguo rĩ, ona bũrũri andũ nĩ makahũra kura cigatarwo, na ũrĩa ũgacinda nĩageka nĩ agatuĩka announce. Koguo tutige tutikarũithianie andũ, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ririkano thutha wa August 8 kĩrĩa rĩ gĩthurano gĩatangathwo rĩ, bũrũri mũgima rĩ twakorwo Kenya ĩmwe, na theke ĩno tũraria tũikarĩte haha rĩ twĩ Kenya ĩmwe. Andũ aya marahũra mbica haha rĩ ti othe ti Agĩkũyũ. Mũndũ ũrahingũra gĩti harĩa harĩa thĩ rĩ ti Mũgĩkũyũ. Ndauma handaica matatũ rĩ, ũrĩa ũrandĩhia matatũ rĩ ti Mũgĩkũyũ. Ndagĩtarĩ wakwa rĩ ti Mũgĩkũyũ. Koguo rĩ, tũtikauge ũhoro wa Gĩkũyũ kana Uhuru kana Raila. Tuge atĩrĩrĩ, andũ arĩa mararũĩra gĩtĩ gĩkĩ rĩ nĩ andũ erĩ, Uhuru na Raila. Andũ magathiĩ mathurane. Andũ erĩ nĩ Uhuru na Raila, no kũrĩ na angĩ mara Hena mbarathi nĩ igĩrĩ, icio ingĩ nĩ bunda. Mbarathi ici igĩrĩ rĩ no mena arũmĩrĩri. Hena arũmĩrĩri. Mbarathi ici igĩrĩ rĩ, ũrĩa ũgacinda rĩ atuĩka announced rĩ, bũrũri no ũgakorwo kuo August 9. Koguo twagĩrĩirwo atĩrĩrĩ, tũrĩa tatongoria rĩ tũmenyerere ciugo citũ, tũtikarũithie andũ. Ũrengera kuga rĩ, ũrengera kuga Kenya rĩ njokie hau, ndagĩtarĩ. Tetera ehe. No tũkorwo tũrĩ andũ akĩgu mũno tũkĩwonwo. No ũkorwo wĩ mũndũ mũkĩgu mũno ũkĩwonwo na ndũrenda gwĩka atĩa. Mũndũ angĩkorwo nĩ ararũgama kwĩ mũingĩ makĩria ma 5,000 10,000 akoiga rita rĩrĩ twacindwo tũtigũthiĩ igoti-inĩ. Kũu kũngĩ egũthiĩ nĩkũ? Ũrore mũndũ athomagwo na history kũrĩa umĩte na kũrĩa wĩkĩte atĩa ũrorete. No ĩkorirwo thirikari ndĩrona na tũkorwo ithuĩ you don't have an analytical mind, hakiri cia kũ analyze na kuona harĩa mũndũ erekeirie hakiri kĩ. No rĩrĩ because angĩkorwo nĩ ũra profess na ndũrĩ kĩndũ ũrona kĩega rĩ, nĩ wamĩta protest, wacoka wa crown that protest woiga atĩrĩrĩ tũtigathiĩ igoti-inĩ. Ukwenda niĩ njuge atĩa tondũ Raila nĩ ndatagathi igoti-inĩ aya angĩ nao makoiga magathiĩ. Tũngĩcoka harĩa tuma rĩ, tũtikore raini ĩrĩa tuma rĩ, nĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ, niĩ ngĩingĩra siasa 2012 ndarĩ mũndũ professional. Niĩ ndeciragia atĩ ũteti nĩ science, ti gũthiĩ chemistry kũrĩa lab. Rĩu nĩ njũĩ atĩ ũteti ti science. Na athuri aya erĩ rĩ, ndikũma discredit tondũ makorwo thome ũteti, no rekei ndĩmwĩre ũteti nĩ mũritũ. He ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ kũmenya, mũndũ nĩ akoragwo ũngĩthiĩ igoti-inĩ wĩrwo nĩ woraganire, mũndũ nĩ eragwo arute kĩndũ gĩtagwo arabai, ũrute kaũndũ ga kuonania ũrĩa ũngĩregana atĩ ĩna kũrĩa warĩ. He scheme ĩho ĩkoragwo ĩthondeketwo, mũbango ũgathondekwo o kahora o kahora o kahora nĩgetha ũgagũkinyia harĩa ũrenda gũthiĩ. Na maũndũ ta maya tũrona ma polls mahota gũkorwo nĩ maũndũ magaproducewo kana nĩ gũgathiĩ igoti-inĩ kana gũtigathiĩ igoti-inĩ, makwĩrwo atĩ mweri wa ĩtandatũ ũkĩambĩrĩria ona twakĩonithĩtio atĩ twĩ hakuhĩ na andũ aya. Ũgacoka ũgathiĩ ũguo ũkaigua atĩ twĩna mirioni citũ kĩondo mirioni 10 nĩgetha rĩrĩ ingĩgaga gũkinya mirioni 10 rĩ, ũkoiga atĩrĩrĩ twakĩrĩ nacio na nĩ twacionete. Rĩu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Boniface na PMG, nĩ twagĩrĩirwo kũrora siasa tuone siasa ti science. Siasa ĩthiaga ĩthondeketwo na siasa ĩkoragwo nũ mũgĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Rĩu we ũngĩkorwo atĩ ũrarũmĩrĩra ũkaheo ũndũ ũgakira wetereire ũgokĩra mũthenya ũmwe wĩkore ndũrĩ kĩndũ. Koguo niĩ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega ũguo Boniface oiga tũtige gũtuĩka alarmist na tũmenye bũrũri ũyũ nĩ witũ. Ona rĩrĩa tũrathiĩ na nĩguo ndoiga makanitha matinda makĩhoya, ona to ũmũthĩ Women's Guild matinda makĩhoya thayũ nĩgetha tũtige gũcokanĩria andũ arĩa maratũigua hihi, tondũ nĩ kũrĩ andũ a Gĩthumo maiguaga Gĩkũyũ, tũtige gũtuĩka alarmist. No ningĩ tũtigakome na ũndũ ta ũyũ rĩ, no mũhaka tũwarie na ũrĩa ndoiga ũgatũma twĩre atĩrĩrĩ hau he kaũndũ gekwo ithuĩ na ithuĩ kaĩ tũtangĩruta itũ next week ya gũtuonania twĩ 75. Koguo nĩ araregana na maumĩrĩra maya. Erĩ mauga kĩndũ kĩmwe na nĩ gĩa bata mũno, nĩ propaganda ya siasa. Koguo rĩ ti haro na ti kĩ, nĩ andũ marathaka propaganda nĩgetha magekinyia harĩa marenda gũthiĩ. Nĩ conclusion. Koguo nĩkĩo rauga atĩrĩ ona nĩ magũnda kĩ poll ciao. Na tũtĩrithia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa makorwo he ũndũ mheshimiwa Nyoro akorwo akĩgweta ũhoro wĩgiĩ ũrĩa NASA ĩkoretwo ĩkiuga ĩna kura mirioni 10 na ũguo nĩ ta kuga nĩ marĩkĩtie gũkĩhotana. Hau nĩ haroneka ta hagĩkorwo hena ũgwati. Atĩrĩ niĩ ndĩrarũgama Starehe na andũ ahũraga kura 1,000 190,000 andũ arĩa marahũra kura Starehe. Andũ a Starehe rĩ ndamenya nĩngahũrwo kura nĩ andũ 100,000. Nĩ ũndũ ngĩrora rĩ ona social media andũ arĩa mabotaga rĩ nĩ makĩria mirioni 1 na Starehe rĩ kwĩna andũ makĩria mirioni 5. Koguo rĩ nĩngaheo kura nĩkĩ nĩ andũ makĩria 100,000 rĩ. Ũyũ ũguo atĩa? Niĩ ũyũ ũguo atĩa? Ĩ opinion poll. Reke ngwĩre, ũndũ rĩu thĩna wĩ haha. Thĩna wĩ haha. Thĩna wĩ haha. Rĩu ũguo atĩrĩ, ũguo propaganda ya mirioni 10 rĩ, ona niĩ ngĩambĩrĩria kuga atĩrĩ, niĩ ndĩrarũgama Starehe na nĩngahũrĩrwo kura nĩ andũ 100,000. Ona niĩ rĩ nĩ gwĩkĩra ũrũme atĩ nĩngathurwo nĩkĩ na andũ 100,000. No ũrũme ũyũ ndũkuona ta gũkorwo wĩna thĩna nĩ tondũ rĩrĩ kũrĩ na andũ marakorwo makĩrũga. Kĩndũ kĩa bata rĩ tuge atĩrĩ, andũ a Kenya nĩ andũ agima biũ na bũrũri ũyũ wĩna watho na twagĩrwo atĩrĩ 2007 rĩ andũ nĩ marũire, ndarĩ mũhũri wa mbica na ndahũrire mbica andũ makĩũragwo, andũ magĩcinwo manyũmba. Tuge atĩrĩrĩ ona kũngĩthiĩ atĩ na atĩrĩ andũ matikarũe, kĩndũ twagĩrĩirwo gwĩka atĩrĩrĩ twarie na andũ aitũ na tuge atĩrĩ gĩthurano gĩtiagĩrĩirwo gũtũma andũ mathiĩ na haro na mbara. Nĩ ũndũ waririkana atĩrĩ bũrũri mũgima rĩ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na kabira ingĩ Wathiĩ Gĩthumo kwĩna Gĩkũyũ, wathiĩ Nyĩrĩ kwĩna andũ a kuma Gĩthumo. Koguo rĩ, tũtingĩambĩrĩria kuga siasa ĩno ya kabira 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 rĩ, nĩ gũthũkia bũrũri. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tuge twarie ma, thutha wa mĩaka 10 rĩ, andũ matigakorwo haha, Raila ndagakorwo na Uhuru ndagakorwo kuo. Ciana citũ rĩ, tũgaciĩra atĩa? Koguo rĩ, tũtigane na ũkabira na andũ mendie cera. Tũtingĩikara haha ta athuri agima ĩ, twambĩrĩrie kuga kabira kabira. Twarie atĩrĩrĩ, nũ ũrendia cera njega? Icoke andũ magathurana, andũ mathurana rĩ, andũ magatua itua, na ũrĩa andũ magatua rĩ, mũndũ ndakanumĩre bara auge atĩ nĩ kĩiyũ kana gĩtinaiyũ. Sera ya Raila nĩ ĩrĩkũ? Sera ya Raila rĩ, just a moment, sera ya Raila nĩ ĩmwe, tũgakorwo na milioni 10. Koguo athurwo na milioni 8 rĩ, nĩ tũrairwo milioni cigana? 2. Sera nĩ ĩrĩkũ? Twoigire atĩrĩrĩ na nĩ tũroririe na tũrathiĩ igoti-inĩ, tũkorwo nĩ twanyitanĩra na IEBC kuga nũ ũgatara, no nĩ tũragiririo. Koguo mararehirie andũ ao meke atĩa? Where will the propaganda lead you to? What is it aimed at? Ĩyo nĩyo issue. Tondũ nĩ mwoiga milioni 10 rĩ, yerekeirio ha na tũroretio ha na andũ ao mareretio ha. Marerwo mena milioni 10, macoke merwo cioka 5 rĩ, nĩ mũrairio milioni cigana? Ithano nĩũranyita? Na hau no harĩa ngũcokete ngoiga atĩrĩrĩ, ũguo PMG aroiga, ũguo Boniface aroiga rĩ, hau no harĩa ngũcokete ngoiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ rĩ, ndũroigwo atĩ oro ũguo atĩ mũndũ tondũ nĩathire rarĩ. Ũndũ ũyũ nĩ crafted, ũthondeketwo na njĩra atĩ ona ta rĩu ũguo rũciũ kana kiumia kĩngĩ ũkũigua kĩũndũ kĩngĩ kĩrĩtwo. No rĩu rĩ, maũndũ maya mothe rĩ maroretio rĩrĩ, na handũ ngũ disagree na PMG, ndĩmwĩre atĩ bũrũri ũyũ mũndũ wothe ũka dispute gĩthurano gũtirĩ na choice ĩngĩ, no mũhaka ũthiĩ Supreme Court. Na ũrĩa nginya Chief Justice arekire, arathondekire Supreme Court ready tiga rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, rĩu haha rĩ, nĩ maramenya ũguo, ona makiuga atĩ matigathiĩ Supreme Court rĩ, nĩ moĩ constitution ya bũrũri ũyũ rĩ, no makĩũvathũrũire bũrũri constitution ĩtuĩke dissolved. Na therefore rĩ, kĩndũ kĩrĩa mareka rĩ, nĩ evidence marabuild. Marabuild evidence ya cira ũrĩa ũgatuo. Rĩrĩa abotige Boniface, rĩrĩa gĩthurano gĩgatangathwo, ũkona mabairo maigana ũguo makĩrehwo Supreme Court, makuonania atĩ hĩndĩ ĩna tũgĩka opinion poll tũkĩonania ũũ, hĩndĩ ĩna tũkĩonania ũũ. Rĩu nĩkĩo ndĩroiga atĩrĩrĩ, siasa rĩ, siasa ti kanitha, siasa no mũhaka tũkorwo tũkĩbĩcana tũkĩrorana. Reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mwanake mwĩthĩ na no ndĩraingĩre siasa, na I can say I'm very ignorant. Ũtũraga siasa? Ĩhĩ, niĩ ndarĩ activist na niĩ ndakoragwo ndĩ mũteti. Na ũhoro ũyũ mararia rĩ, niĩ ndiũĩ. Reke ngwĩre, niĩ ngĩingĩra siasa rĩ, ndecigĩre kanitha. Koguo rĩ, niĩ nguga atĩrĩrĩ, harĩa ndĩ rĩ, na ũgĩ wakwa mũnini rĩ, nduga atĩrĩrĩ, andũ nĩ agima bũrũri ũyũ, na mĩaka 10 ĩrĩa yahĩtũkire rĩ, andũ nĩ maruire na andũ magĩkua. Koguo twagĩrĩirwo tũmenye atĩrĩrĩ, ciugo citũ rĩ na ciĩko citũ rĩ citikarehe mbara bũrũri ũyũ. Na niĩ rĩ, na mĩtugo yakwa rĩ, na mĩario yakwa rĩ, niĩ ndĩmenyerere ũrĩa ndĩraria. Nũ ũkũhunjĩria ũguo? Reke ngwĩre, atongoria nĩ magĩrĩirwo gwĩka ũguo. Niĩ ta ndĩ mũtongoria wa Starehe rĩ, nĩguo ngwĩka. Tũroiga Raila ahunjĩrio. Reke ngwĩre, niĩ ndingĩmũkinyĩra. Ũguo. Level yakwa rĩ, nĩ MP, na kĩama gĩakwa rĩ, gĩtagwo Ukweli Party, nĩ kĩama kĩama. Koguo rĩ, niĩ ndingĩmũkinyĩra. We rĩ, na we rĩ, nĩ mũĩ ciake rĩ, niĩ no mũmũkinyĩre mũmwĩre ciake. Gĩko kĩoigire atĩrĩrĩ, mũguo ũtukũ rĩ, ũcokagĩrio harĩa wokĩra. Ĩ tondũ ndũrona, rĩu wokĩra haha wakũgũthĩra haha rĩ, nawe ũgacokerio oro hau. Siasa ĩkoragwo atĩrĩrĩ, no we ũke wĩkĩrwo kara, kara haha, ũthiĩ Catholic Church ya Starehe. No gĩkĩ nĩ propaganda, nĩ mũguĩ wa ũtukũ harĩa wacoka. Ndĩrenda PMG tũkorwo tũkĩamba kweherera hau hanini, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ Madaraka ndĩ mwena wa Nyĩrĩ. Raila ndakorirwo akĩheo kanya ga gũkorwo akĩarĩria andũ mwena ũcio, na ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩrehe rĩngĩ ndũgamano itigarĩte. Koguo rĩngĩ tũgĩcokereria tondũ twambe tũikĩrie thaa ici nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo. Thengio muno makiria mururi wa Kameme TV. Ndeto nĩ inyitire mwaki kweri nĩ gũtitimũrana nĩ gũtitimũrana. Tũkwamba gũikĩria oro hanini na nĩgetha tũgĩcokereria tũcokererie na thimũ yaku tũcokererie na ndũmĩrĩri ciaku na nĩgetha nawe ũgĩtũhe rĩciria rĩaku kumana na ndereti ya twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ na harĩa bũrũri ũkĩrorete. Ndũgabacie mĩtambo nĩ tũracokereria. Thengio muno makiria mwirori wa Kameme TV. Nĩ twacokereria nĩ nditimũrano. Njĩtagwo Maina Kĩu mũhandũ-inĩ ha Gatonyo wa Mbũgua mũthenya wa ũmũthĩ na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio twĩna PMG kuma mwena wa Kandara, twĩna Mheshimiwa Nyoro na twĩna Boniface Kimani na ũrĩa ũratha gĩturwa Mwangi, pole Boniface Mwangi. Nĩ wega mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkĩthondeka hau na tuma harĩ we PMG na tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga gũkorwo agĩthiĩ mwena wa Nyĩrĩ na gũkorwo akĩheo kanya ga kwaria na ũndũ ũcio ũgĩkorwo ũkĩrehe thĩna mũno makĩria. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Raila nĩ ahetwo gĩtĩo kĩnene mũno ona itangĩciria no aheo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Namba nĩ kũ-invitewo kuo gwika. The fact that Raila ni major opponent wa thirikari na Uhuru Muigai wa Kenyatta. Agacoka kandi koima State House ikamwira uka. Agacoka kuria agakora kundu agiteirwo, agacoka agakora ushers na giti prepared kiu ni gitio kia mwanya tondu akiri wa thirikari na ndari thirikari-ini. Ino yari a national forum na forum ino ri yari a unity forum. Tondũ tũraria ũhoro wa madaraka mũthenya ũrĩa twaheirwo kĩ wĩyathi gũtiaragia andũ erĩ. Gũtirĩ any one time or another history ya bũrũri ũyũ ona kwĩna foreign guests mũndũ ndonire ahetwo forum rĩmwe akageithania nĩ Museveni. No even foreign dignitaries arĩa invited matirecognizagwo ka kwĩrwo ng'ania haha. Aheirwo space ĩrĩa mwagĩrĩire na space ĩrĩa mũkoniĩ. Space ĩyo endaga ĩngĩ rĩ ndĩmũkoniĩ na ti yake. Rĩu ũguo ũguo andũ ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma andũ matinde makĩanĩrĩra makĩonaga tarĩ ũhoro special. Kahinda kau ga kũheo Raila na gũkũ-recognizwo rĩ keha. Gaka ĩno nayo nĩ forum ya thirikari ĩrĩa we wenyewe atendete. Nonyita? Niĩ ndĩ handũ harĩa njikarĩte ndĩ nyike ngĩrorera ũguo rĩ ingĩakorirwo njiguĩte ũru mũno ahetwo handũ ha kwaria. Ndiũĩ kana Mheshimiwa Nyoro no one wĩna mawoni maku atĩ etĩtwo o athiĩ aikare thĩ na akorwo agĩthikĩrĩria. Ngwĩciria reke njuge atĩrĩrĩ, thirikari ĩno yathurirwo mweri wa ĩtatũ 2013 na mĩeri ĩtatũ yathira-rĩ nĩ kwarĩ na Madaraka Day na opposition ndĩathire, Raila ndathire. 2014 Madaraka na Jamhuri Day Raila ndathire. 2015 taguo. 2016 nginya December Jamhuri ndathire Uhuru Park. Okay? Rĩu koguo rĩ wambe wĩyũrie kĩũria, why now? Rĩu ithuĩ twĩkaga analysis tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa gwĩka analysis. Mĩaka ĩno ĩngĩ yothe nĩ arega gũka tondũ ndararecognize thirikari ĩyo, tondũ gũka nĩ kuga atĩ nĩ wetĩkanĩria na thirikari ĩyo. Nĩarega gũka no mĩeri ĩrĩ na nuthu ĩtigarĩte gĩthurano gĩkwo nĩoka. Korwo nĩ weri ĩ we tiga rĩu Uhuru rĩ weka atĩa? Githĩ to mũhaka wambĩrĩrie kwĩyũria ciũria, na nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra atĩ ũteti ti kanitha. No mũhaka naho o ũguo PMG oiga, no mũhaka naho andũ aya marĩ haha meyũrie woka nĩkĩ rĩu na ndũrokaga. Ona ũngĩkorwo gwakwa ndũkaga na ũke mũthenya ũmwe, githĩ no mũhaka nyambe make na njuge ndũkambe kũhingũrĩrwo ngĩti menye woka gwĩka atĩa tondũ ndũgĩũkaga. Okay? Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũthikĩrĩrie, korwo Raila nĩ arĩ na bata na gũthiĩ kũigua views cia andũ a Central Kenya na Nyĩrĩ, ndangĩathire na helicopter, angĩathire na ngari nĩgetha akarũgama handũ ta Karatina. Ĩ tondũ rĩu rĩ onaguo ũteti rĩ nĩ ũkwenda kuongererwo. Ũngiumwo ha kwarĩria Nyĩrĩ stadium nĩ ũgũthiĩ Karatina ũkore andũ marũgamĩte ũmarĩrie, ũikũrũke Sagana ũmarĩrie. Okire na helicopter, koguo arĩ na mission. Koguo rĩ niĩ ndĩrarora gũteti ũguo ngoiga atĩrĩrĩ hau Uhuru nĩ acikoire. Thank you mũno makĩria. Boniface nĩ ũrona ta kwagĩrĩire ũmenye Raila Odinga nĩ mũtongoria, nĩ ũmwe wa arĩa magakorwo makĩhũranĩra gĩturwa kĩa o president thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na no makĩrĩ na mũtongoria wa bũrũri arĩa marang'ethanĩra. Nĩ ũrona ta kwagĩrĩire gũkorwo akĩimwo kanya hihi kũringana nawe? Nĩ ti ndamũ invite-ire. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Nĩ tondũ wĩ mũtongoria na kũrĩa ũrũgamĩrĩire andũ no Nĩ irrelevant. Atĩrĩrĩ, nĩ a invite rĩ nĩo mamũ invite-ire na makiuga makiaga kũmũhe kamweke ga kwaria na ũgĩ wao. Koguo rĩ nĩ ndirĩ na mawoni. Reke ngwĩre nĩ njũkire haha kwaria ũhoro wa starehe na starehe. Rĩu ndaigua ke ngwĩre mũngĩendia reke ngwĩre mũngĩendia mũndũ akũcokeria ũhoro wa NASA na Raila rĩ mũngĩtie mũndũ wa NASA ũkĩikare haha. Rĩu rĩ mwothe mũranjikĩria Nĩ opinion, nĩ opinion. Mathĩna mahoka taũni na andũ a boda boda na andũ marigiti na ngara na Kariakoo. Icio nĩ ngũgũcokeria. Rĩu mwanjikirie ciũria cia Raila Raila Raila. No we ũgĩciria rĩ, we ũgĩciria rĩ. Mũgeria ngĩũka gwaku rĩ na ũmwĩre ũrĩa gwĩka kana ũrĩa atagwĩka rĩ wĩna right nĩ ũndũ nĩ wamũ invite. That's my koguo rĩ mamũ invite-ire makĩaga kũmũhe kamweke kau na ũgĩ wao. Koguo rĩ ndirĩ na opinion. Thank you mũno. Kenyambe mũrĩke messages cigana ũna iria tũkoretwo tũgĩtũmĩrwo. Hena mũndũ ũroiga kana twambe twamũkĩre thimũ na nĩgetha message nĩ gũkorwo ngĩmũrĩka thutha-inĩ. Tũkorwo tũgĩkĩamũkĩra thimũ nĩgetha tũigue andũ maroiga atĩa. Ndĩrakũigua wega mũno makĩria, twarĩrie ũtwĩre mawoni maku. Hello. Hello, ndĩrakũigua. Njĩtagwo Stanley kuma Limuru. Nĩguo Stanley. Na nĩtũrakenio mũno nĩ tabarĩra ĩno ya nditimũrano. Thank you mũno. Ũndũ ũrĩa ndĩrona nĩ ũhoro wĩgiĩ mawoni, kura ĩno ya mawoni ĩrĩa opinion polls irehagwo nĩ cia contribute hanene mũno thĩinĩ wa gĩthurano gĩa 2007 gĩgĩtũma tuone ta mũtongoria ũrĩa warĩ kuo wa mũng'ethanĩro te mbere mũno nĩ tondũ kũringana na opinion polls iria ciaigaga. Nĩguo. Koguo nĩcio ciatũmire kĩrĩa psychology ya andũ ĩgĩkorwo atĩ no mati mũtongoria ũyũ atahotane. Thutha ũcio tũgĩcoka kũigua mũtongoria ũcio ndanahotana na gũkĩgĩa na mbara nene mũno. Koguo korwo ũhoro ũcio waninwo bũrũri-inĩ gũtuĩke opinion polls gũcoka gũka especially ciĩgiĩ gĩthurano, wa mbere ithuĩ no tũkorwo twĩharĩirie meciria wega atĩ o ũrĩa kũriumĩrĩra na tũikare na njĩra ya thayũ. Ũndũ wa kerĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro hĩndĩ yarĩ kũrĩa Nyĩrĩ nĩ ekire ũndũ wa gĩtĩo mũno mũno mũno. No ũndũ ũrĩa ndonire mũtũrĩre-inĩ atĩ onakorwo nĩ akinyĩte kuo ũguo andũ marauga atĩ nĩ abatiĩ kũheo mweke kana kĩ, ũndũ ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ andũ arĩa maingĩragwo na mena nginya nguo cia ciĩgiĩ kĩama fulani ciatigagwo hau nja tondũ ndwarĩ political meeting, yarĩ celebration ya bũrũri mũgima. Nĩguo. Koguo ndikuona ta harĩ na gĩtũmi o kĩmwe gĩa gũtũma atĩ gũtuĩke no aheo mweke wa kwaria hĩndĩ ĩyo tondũ the main guest arĩ mũtongoria wa bũrũri aheane speech yake tũthikĩrĩrie twĩ ta bũrũri hĩndĩ ĩyo na ahote kwerethera harĩa bũrũri tũkinyĩte. Nĩguo nĩguo. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gĩtabarĩra nĩ tũramĩamũkĩra mũno tũmona arĩ mũru. Thank you mũno makĩria Stanley. Twarie na thimũ ĩngĩ. Hello. Hawaiya. Kwanza kama kĩhumo. Ndĩ mwega mũno. Ũcio nĩ John Ebeneza kuma Naikuru. Nĩguo John. Niĩ ndũria atĩ ngeithirie atongoria acio rĩ. Na mũno mũno ũgeithie Nyoro. Nĩ ndamũgeithia mũno nĩ ageithĩka. Nĩ njamba witũ rĩu rĩ. Atĩrĩrĩ, tondũ kũrĩa kura ya mawoni rĩ. Kaĩ kambuni ici cigiraga kura ya mawoni tondũ rĩrĩ matiukaga na gũkũ macinani. Nĩguo. Tondũ acio tũiguaga atĩ kwĩna mawoni kwĩna makura ya mawoni maroneka kambuni icio. Thank you. Nĩ ũrathiĩ ũgĩtinĩkaga. Maina wa kĩhumo mwega. Ndĩ mwega mũno makĩria. Wĩtagwo atĩa na mawoni maku nĩ marĩkũ? Njĩtagwo Ngura wa Thĩka. Mawoni makwa ngũrenda kuga atĩrĩrĩ. Nĩguo. Wa mbere nĩ ndigwĩtigĩra kwaria cia Raila ta mũndũ ũretigĩra haha. Nĩguo. Njuge atĩrĩrĩ. Nĩguo. Ndagĩrĩirwo nĩ kũheo tondũ rĩrĩ. Wa mbere toyo wa invite-ĩtwo. Nĩ ndonire nginya magabana maingĩ mũno kũu. No thĩ nĩ kũ invite ma invite-ĩtwo. Nĩguo. Na matingĩaheirwo thĩ. Isitoshe rĩu no ambire gũtuonia mbica njũru niĩ ndeyoneire haha kũrĩa Njonjo mũndũ ũrĩa werekeire atĩ arenda president no kũrĩa Njonjo haha arĩaga. Ũndũ ũcio ũkĩndakaria mũno. Nĩguo. Reke tuge ndagĩrĩirwo niĩ ndionire hena thĩna. Aha. Ĩĩ ngĩthire TMG mũno ndaigua kanda kũrĩa kandara igũrũ mũno. Thank you mũno makĩria. Thank you. Nĩ mwakĩigua ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na mawoni ma Mwĩre ndiatigĩra kwaria ũhoro wa rere rĩu atĩrĩ mathĩna marĩa ndeire nĩ mathĩna ma kanjũ tondũ nĩ gũthumbũra hũka na andũ a boda boda. Koguo tiguo wĩ naguo. Nĩ hĩndĩ ndĩra kwaria rĩrĩ rĩu niĩ nĩ kura ndĩretha na mũndũ wa starehe kĩnjĩrie ciakwa na njĩrie andũ arĩa me starehe ndĩmere atĩrĩ mathure ndĩmarũĩrĩre ndĩmarutĩre wĩra. No nĩ ngwenda gũtara na ndikũmũrĩhia nĩ ngwenda gũtara Boniface ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Boniface wona waingĩra parliament rĩ ũgũkora maũndũ ta maya na angĩkorwo ũrĩthiaga tu o kuga atĩ starehe hũka wĩ wiki tu rĩ rĩu hau nĩ ũkũkorwo ũtũcoketie na thĩ mũno tondũ nĩ kũrĩ kinya motion ya impeachment ya president rĩu woiga angĩkorwo hũka ciakwa starehe nĩyo kĩrĩ na ndũrĩrora harĩa rĩu hau nĩ kwenda ũkora kũrĩa hau hanini ũmenye atĩrĩrĩ okorwo nĩ kĩmũndũ gĩkĩ kĩhũre harĩa kĩratũ tondũ wakinya kũrĩa no ũgakĩhũra. Niĩ ndĩ mũhonoku. Thank you. Ndikwenda maheni. Kaũndũ kangĩ gakorwo gakĩgwetwo hena mũndũ wahũra thimũ aretwo Stanley na uga ona no akorwo akĩendekithia mawoni kana kura ya mawoni ta ĩno ndĩgakorwo ĩkĩrekagĩrĩrio ĩgemainie na ũhoro wa gĩthurano. Ndũkuona ta tũrakorwo tũkĩima andũ ihoto iria ciagĩgũkorwo rĩngĩ ciĩho kũmenya maũndũ marathiĩ na mbere? Ndarĩ US hĩndĩ ya gĩthurano kĩa Hillary na Trump na opinion polls irutagwo kaingĩ nĩ makambuni maingĩ mũno nginya TV stations nginya CNN nĩ ĩrĩ opinion poll yayo na ũngĩrora opinion polls ũrĩa ciokaga cia US almost 60% 80% cioigaga Hillary nĩ egũcinda na ndacindire. Okay, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ tũtiagĩrĩirwo kũ infringe ona ũngĩenda rũciũ kwambĩrĩria kambuni yaku ya opinion poll no ũkorwo nĩho ũgũthondekera mbeca rĩ mĩambĩrĩrie no twagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ nyamũ icio rĩ niĩ ngwĩrire niĩ nĩ njĩkĩte statistics he kĩndũ gĩtagwo sampling. Sampling ũngĩtwĩra thĩinĩ wa population ya 45 million na 19 million registered voters wahotire gũsample atĩa nĩgetha ũmenye nũ ũkoria haha na ũrĩa na ũrĩa nĩgetha results icio igakorwo i representative. Rĩu njoke ngũrie atĩrĩrĩ ta nĩ ũkanjĩra mũndũ ũmwe mũrĩ mwacemania nake worĩtio kĩũria nĩ andũ acio tũmagaga nĩkĩ? Rĩu ngoiga atĩrĩrĩ tũtikwenda kũ infringe tondũ bũrũri ũyũ tũrathiĩ na mbere tũtiracoka na thutha. Tũkwenda makambuni moke nĩgetha mambĩrĩrie gũcriticize o ta ũrĩa tuonaga gwatũraga station ĩmwe yetagwo KBC na yatũraga ĩtũboaga rĩu kwĩna station nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere reke metĩkĩrio moke. Thank you mũno makĩria. Reke twambe twehere hanini twambe tũhutie tĩtĩrĩria ũcoke twehere ho nĩ twambe tũmũreke ũroige kamĩtĩ ya IEBC kana nĩ ĩharĩrĩirie wega gũkorwo ĩgĩtabania gĩthurano gĩkĩ twerekeire. Thank you. No kĩũria kĩu kĩũrio nĩ mũndũ nĩ mũthikĩrĩria ũcio ka ũcio ũratwona rĩ Kriegler report nĩ yamentionire ũguo. Kriegler report nĩ yamentionire mbara ĩrĩa nene yarehirwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩ opinion polls. Number 2, parliament nĩ yacirire yo yenyewe motion ĩyo aroiga rĩ it was already in parliament. How do we control the opinion polls? That is a fact. It is on record even in parliament. Na ndathi kuo nĩ gũgĩciaheria niĩ. Number 2, ũhoro ũcio ũria wa IEBC ũroria kana nĩ prepared? Nĩ ĩharĩrĩirie wega gũkorwo ĩgĩtabania gĩthurano gĩkĩ. Kĩrĩa twagĩrĩirwo hĩndĩ njĩrĩgĩte K24 arĩ in February ndorire atĩrĩrĩ IEBC nĩ yũke ĩre mũingĩ activities iria ci mbere yao na constitutional activities iria ihingĩtio tuhingie haha nĩ twakĩra haha rĩu twĩ haha rĩu twĩ haha. It is almost 99% now. Hatirĩ activity ona ĩmwe ĩbĩrĩte ona ĩmwe. Activity ĩrĩa endete kũbĩrwo nĩ ya nominations na ya bĩrwo rĩ andũ marateng'era kĩ independent candidate. Last week no yo ti IEBC mweri ĩmwe na mweri igĩrĩ rĩ mweri ĩmwe na mweri igĩrĩ rĩ andũ othe maraheo tigiti. Koguo nomination process the most critical activity ĩyo nĩ hĩtũku. Gũkũ gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mbara ĩngĩ. They are so heavily prepared tondũ not gũtirĩ activity ona ĩmwe ya constitutional activity ĩbĩrĩte. Andũ arĩa mekwambĩrĩria kuga atĩ mati prepared rĩ Nĩ acio amwe maroiga mena 10 million kuras. Acio na arĩa mararehe wana wa mũthemba mũna. Activity ciothe nĩ hingie. Rĩu activity nĩ tũhetwo ya gwĩka campaign for the next 3 months. The other activity nĩ gũthiĩ gũikia kĩ? Kura. Nĩkĩo ndĩroiga twĩ 90%. Niguo ya maundu macio. Thengiũ mũno makĩria Boniface, na ndĩrenda ũkĩgweta kaũndũ kegemaini na ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ya IEBC, na mũno makĩria nĩ ĩrakorirwo ĩkiuga andũ makorwo magĩtabania ithurano ciĩna thayũ. Nginya hau tũkinyĩte nĩ nginya ta ateti maratĩĩa rĩtana rĩa kamĩtĩ ya IEBC. I think ateti rĩ matitĩaga maũndũ maingĩ, no mũhaka mahũre siasa, no at the end of the day rĩ kĩndũ gĩa bata mũno rĩ nĩ andũ mahũre kura na thayũ na IEBC matare kura. Hau hatirĩ na wĩra ũngĩ. I think bũrũri ũyũ nĩ ũkwenda kũ-develop no mature democracy, which means IEBC rĩrĩa magatara kura na ma-announce rĩ, we'll have to respect their decision. Na koguo kwĩna challenge yothe tũthiĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ twĩ bũrũri wĩ mawatho. Koguo rĩ so far so good. Kwĩna kĩndũ kĩrathiĩ na mbere gĩtagwo verification of register. Okorwo wĩ mũciĩ rũciũ thiĩ hakuhĩ na obici ya IEBC ũrore kana rĩrĩ kura yaku ĩho. Nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Ndũkanathiĩ mũthenya wa kũhũra kura uge ndirĩ kuo nĩ ũndũ wa rĩrĩ ndagĩka ĩno tũraria ndagĩka ĩno rĩ kwĩna verification ĩrathiĩ ya register ya IEBC. Koguo mũndũ o wothe wĩna mũtĩ no mũhaka ũthiĩ ũmenye sure mũtĩ waku wĩkũ nĩgetha nĩkĩ ndũkaũte. Thengiũ mũno makĩria. Ngorwo ngĩmũrĩka ndũmĩrĩri, nyambe mũrĩke ndũmĩrĩri nĩgetha njoke nĩ tũgũka. Ona niĩ nĩngwenda gũcokia kũhutia hau. Nĩ tũkũhutia. Hena mũndũ ũretwo Patuguka aroiga twĩ hamwe mũno. Hena Wambũgũ aroiga Ipsos hatuwezi amini, aroiga ndamatingĩmĩthikia nĩ tondũ ĩna siasa thĩinĩ wayo. Ũngĩ aroiga ũguo na Sereka mathabu mao nĩ makoiga nĩ mahotete, that means mangĩkahotwo matigetĩkĩra, so nĩ njama ya gũgatuthũra ngahĩha thutha wa ithurano. Nake Job Kagwe aroiga acio nĩ andũ a kũrĩhwo. Koguo arakuruhania kambuni ĩno na gũkorwo ĩkĩheo mbeca. Ũngĩ nake akoiga ndionaga bata wacio tondũ nĩ ihĩngĩcaga andũ meciria. Koguo andũ nĩ marakorwo makĩregana mũno makĩria na kĩndũ gĩa bata mũno haha nĩgetha nĩ ũndũ wa next time. Next time ũngĩenda wega rĩ nĩgetha mũkorwo na very even debate rĩ mwĩte mũndũ wa NASA nĩgetha etetere nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Thengiũ mũno makĩria. Tambe tuoye thimũ na nĩgetha tũgũcoka. Nĩgetha mũmateithie. Thengiũ mũno makĩria. Tambe tuoye thimũ. Hello Kameme TV. Kameme TV, hello. Halo. Nĩ ndĩrakũigua kwĩrwo atĩa? Ĩĩ ndĩ kwa mũno njĩtagwo Kamau ĩ. Nĩguo Kamau. Niĩ ndĩ mũikari wa Marigiti. Aha. Na nĩ ndĩrakwĩrorera hau mwĩna PG na ngamwĩrorera hau mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Nyoro. Thengiũ. Na ngamaka mũno nĩ kuona Nyoro nĩ mũthomu mũno na ndiguaga nĩ mũthomu ũguo. Kuona ndona nĩ egũtwarithia Kiambu na njĩra njega. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru rĩ. Ethe athuri Gĩkũyũ-inĩ rĩu ta acio me hau thĩinĩ wa Kameme. Nĩguo. Na thaa ici nĩ tũrĩkĩtie kũmenya kwĩna athuri othe thĩinĩ wa Central. Athuri agima mamũ advise wega ũhoro wothe tu wa bũrũri ũyũ ũikaire. Tondũ njĩra ĩyo Raila aratũtwara ya gũtwĩra atĩ ena kura mirioni 10 rĩ. Niĩ nguga o ta Nyoro ũguo auga mũguo ũtukũ ũcokagia ũtukũ. Noguo. Tondũ rĩu tauga tũtĩkĩ andũ ta mwaki acio mũreka hau gwa Kameme makanjia kũhitha rungu rwa metha rĩ. Cio nĩ ũcirũ ũrĩa ũhana. Tondũ nĩtũrĩkĩtie kũmenya rĩrĩa nĩ gũtwĩhithĩra maratwĩhithĩra. Nĩguo. Tondũ rĩrĩa marĩa Jacaranda rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtaiguire ũrĩa aririe. Na niĩ ndĩna mwaki mũno na mbaria andũ acio a NASA tondũ nĩndaiguire ũrĩa maririe. Nĩtuonire nĩtwarĩkirie kũmenya andũ acio he kaũndũ matwĩhithĩte na tuothe ũguo matwĩhithagĩra na ndagĩka ya mũico magĩtũkinyia hau matũkinyirie. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ tonire Rift Valley ũrĩa andũ mahũrirwo. Na mathiaga magĩtũhithagĩra ũguo rungu rwa metha rungu rwa metha ndagĩka ya mũico macokire gũturumũkĩra na kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida bũrũri ũyũ. Thengiũ mũno makĩria. Uhuru nĩ aikare serious, very serious, amenye mũguo ũtukũ ũcokagia ũtukũ. Na TV nĩ ndamũhe poketi na mũno agethana na Uhuru. Thengiũ mũno makĩria. Atĩrĩ. Thengiũ. Na Nyoro poketi sana. Thengiũ. Atĩrĩ. Twambe tuoye thimũ ĩngĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũcoke tũke hau. Kameme TV, hello. Ĩĩ halo koro ta mũno wĩyo. Ndĩ mwega mũno wĩ mwega. Niĩ njagĩrĩte ngagatego kũrĩ gũtiga mũrere wa ngwando ĩ. Nĩkĩrĩria athuri acio ĩ. Nĩguo. Niĩ kĩũria kĩrĩa ngwenda kũmũria nĩ kũratuĩka atĩ andũ a Jubilee rĩ, atĩ Uhuru ndarĩkorwo akĩmanyita guoko na rĩrĩa ararĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru rĩ, Ndĩronire anyita andũ ake guoko othe. Andũ a kĩama gĩkĩ kĩngĩ kĩrenda kĩa independent rĩ, nao nĩ maraugaga atĩ Uhuru ndagathiĩ akĩnyitaga andũ acio guoko. Wona ndĩ handũ hau ndagũcoka handũ ta hakũrenerithio, no kĩndũ kĩrĩa tũrenda rĩ, nĩguo wenda Uhuru. Thank you mũno makĩria nĩ ũrathiĩ thimũ yaku igĩkĩũraga na reke ngwatĩrĩ hinya tu hanini, reke twĩke mũndũ kaũndũ kamwe very clear. Nĩguo. Niĩ ngĩũka harĩ ngũka kwarisha starehe na maũndũ mangĩ. No, na ndindi ũhoro wa propaganda ya siasa, koguo rĩ, ingĩkorwo ngĩhĩtia mũno ngĩũka njikare haha njarie maheni kana njarie ciugo citaraka bũrũri kana cirathũkia bũrũri. Koguo rĩ, na tondũ ũcio ruga rĩ, Rift Valley rĩ, niĩ ndahũrire mbica andũ makĩũragana, andũ moragĩtwo, andũ matete mĩciĩ yao. Koguo rĩ, niĩ ndĩmenyagĩrĩra na ciugo ciakwa ĩ nĩgetha ndigathũkie kĩ ndigathũkie ũhoro. Thank you mũno. Koguo rĩ, mũthikĩrĩria ũcio rĩ, ndauga ndakũhe gĩtĩo, no rĩrĩ, ndiehitha thĩ wa metha njikarĩte haha ngiuga atĩrĩ, athuri aya nĩ nĩ moĩ rĩ, harĩa athuri marĩ rĩ, ndingĩikia kiugo. Koguo ngamahe gĩtĩo, ngauga atĩ reke marie nĩ ũndũ nĩ moĩ icio. Thank you mũno makĩria. Reke tũke harĩ we mũhecimiwa Nyoro. Harĩ na mũndũ wakorwo akiuga, kũringana na thimũ ĩrĩa akorwo akĩhũra rĩ, nĩ arekĩrĩra nganja rĩngĩ, nĩ arahana ta aronania andũ arĩa manyitaga Uhuru mbaru kana mataraga Uhuru ta matakinyanĩire biũ. No woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ta ĩyo? Niĩ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra rĩ, nĩ atĩ niĩ nĩ ngoretwo ndĩ advisor wa Uhuru mwena-inĩ wa irio, na andũ nĩ mũndũ monaga Uhuru nĩ waya ya three face wakinya ũteti-inĩ. Na ta rĩu ũguo ũngĩrora wĩcirie ũrĩa kũrathire Naikuru, gũthiĩ Naikuru na gũkorwo gũthondeketwo atĩ Kĩnuthia wa Mbũgua nĩ egũka no ige nĩ ehera gĩtĩ-inĩ na nĩ atigĩra Lee Kinyanjui. Ũcio nĩ ũndũ Uhuru ecirĩtie na akabanga, na weterere kiumia gĩkĩ kĩngĩ nĩgetha wone mũcorere wa Uhuru na Ruto. Rĩu rĩ, andũ arĩa andũ mambe mamenye atĩ advisor advice yaku nĩguo no mũhaka yũrio, tondũ ndũngĩhana advice ũtorĩtio, na yorio ũrĩa wera egwĩka nayo, ndũngĩcoka kũmũria araregire gwĩka ũrĩa ũramwĩrĩte atĩa. Uhuru ena advisors a mĩthemba yothe, no final decision ya ũrĩa arenda gwĩka nĩwe ũrona ũtheri. Rĩu koguo rĩ, niĩ ndingĩenda atĩ tũtinde tũkĩarĩria haha atĩ tondũ kwanerwo atĩ advisors nĩo mamũhĩtithagia mekaga atĩa. Gũtirĩ Uhuru ciatha ciake i mbere mũno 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 ona gũkĩra andũ amwe amwe mũragweta haha. Koguo rĩrĩa ũcio ti ũndũ ũngĩkorwo ũkĩmakia. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩrenda tũnyite nĩ atĩ gĩkĩ ti gĩthurano kĩa Uhuru, na andũ aitũ nĩ mekwenda manyite ũguo. Gĩkĩ ti gĩthurano kĩa Uhuru. Jubilee, Uhuru na Ruto nĩo matongoretie, no ithuothe twĩ thĩinĩ wa meri ĩyo ya Jubilee, na andũ aitũ nĩ mekwenda. Ta rĩu nĩ njugire ngĩambĩrĩria, polls icio, Ipsos icio ciagĩrĩirwo gũtwĩra tũkĩre, ciagĩrĩirwo gũtwĩra. Ta rĩu ithuĩ Kiambu rĩ, twĩna 1.17 million votes registered, okay? Ũguo waigua Boniface akiuga 12,000 nĩ arĩa marorete nĩ marona ti njega. Koguo andũ mathiĩ makarore, tũcoke tũhakikicie atĩ andũ nĩ moima 90%, 100%. Rĩu rĩ, andũ ũhoro ũngĩ ũyũ ũngĩ wa advisors na kĩ ũcio ũcio tũtigane na Uhuru. Thank you mũno makĩria PMG. Tũkĩgwa harĩ we, ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marerũgamia kĩũmbe. No aigua hena mũndũ ũmwe wahũra thimũ na oiga atĩ nĩ arona ta harĩ na ũgwati mũtongoria wa bũrũri gũthiĩ akĩnyitaga andũ arĩa marahotani na tigiti wa Jubilee mbaru. Nĩ ũrona ta harĩ na ũgwati oro wothe ũngĩkorwo ũkĩmuma thutha? Nĩ ngoeko ũguo Dr. Nyoro oiga. President nĩ aheagwo advice na agacoka o advice ĩyo akoria andũ aingĩ mũno. Gũtirĩ hĩndĩ mũtongoria wa bũrũri ũngĩmũhe advice akiri ũguo nĩwe kũrũmĩrĩra agĩka kĩũndũ. Akoragwo it is a close section of advice kuma agĩgakinya gwĩta mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua, na Mbũgua agĩgakinya kũrũgama oige nĩ nda step down nĩ ũndũ wa ũrĩa e informed situation thĩinĩ wa Nakuru, na akona gĩtĩ kĩu kĩa Naikuru nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩinĩ wa thirikari-inĩ, na akona ũyũ angĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩrũa na mũndũ ũgwĩtwo Kinyanjui nĩ ũgwati gwĩka atĩa? No ndangĩũka gwitũ kuga Kandara atĩ PMG we step down nĩ ũndũ wa Alice Wahome. Abana gũtirĩ na mũtino wa thirikari gwitũ Kandara. Gũkũ Nairobi no mũhaka Uhuru na Ruto manyite mũndũ ũgwĩtwo Sonko guoko. Wanyita? Tondũ naguo nĩ ũrona ũgwati wa mũndũ ũgwĩtwo Kidero. Angĩkorwo Uhuru ndekuma agitĩre bunge nĩ wonaga bunge ya kũkũ County Assembly ya Nairobi bare ĩkoragwo guoko tondũ it was almost parallel. Ona decision ĩgakinya gwĩkwo rĩ ĩkoragwo ĩ nditũ mũno na ĩgakorwo ĩ partisan makĩria. Koguo Jubilee ĩna wajibu wa kũ make sure nĩ yoya Nairobi ĩyo yothe, both members of parliament na county assembly. Wanyita? Ona ti Nairobi yothe. PMG rĩ, ndũĩ PMG nĩ arũgamĩte na independent. Koguo he tũndũ twĩho twa independent atarenda kũkũ. Reke ngwĩre. Reke ngwĩre. Na nĩ tũkwaragia na PMG Kameme-inĩ radio. Ndamwĩra atĩrĩrĩ. PMG arũgamire na kĩama kĩa independent. Nĩ ũndũ arora ideology kana meciria ma Jubilee akĩregana namo. Arora meciria ma NASA akĩregana namo. Mwangi agĩka taguo. Akĩrora akiuga gũthondeka kĩama gĩake gĩtagwo Ukweli. Rĩu rĩ, ũyũ rĩ nĩ independent thinker. We eciririe independently na arũmĩrĩire constitution. No rĩu haha hagoka andũ angĩ makamba makoiga niĩ kwanja mena nguo ndune, niĩ kwanja ndĩ wa Jubilee ndani twaragia na president o mũthenya. Agoka akarũgama akagwa akagwa akamaka agwa rĩ thutha wa thikũ na agoka radio-inĩ TV akĩrĩraga akiugaga nĩ agwa agacoka oima hau rĩ agathiĩ mũthenya ũngĩ akoiga atĩrĩ nĩ ndarũgama independent tondũ kĩama kĩrĩa rĩ nĩ ndairwo na nĩ ndahenirio koguo mwene kĩo rĩ nĩ mũndũ mũici na nĩ mũndũ wa kũhenania. Okay, no ningĩ rĩ nĩ ndarũgama independent ĩ na nĩ ngwenda gwĩkĩra Uhuru kura o ũyũ mũici na mũhenania. Nĩkĩ kĩratũma tũkorwo twĩ mixed? Uhuru rĩ ndaranindi kura cia andũ independent particularly arĩa maroimire Jubilee ndaracinindi. Thengiũ mũno makĩria tondũ wa mahinda. Reke to ũhutie oro hanini hau nĩũraigua PMG auga Nairobi nĩ ĩrendeka Jubilee yothe kuma harĩa igũrũ nginya harĩa thĩ. Nake mheshimiwa Nyoro nake nĩongerera na akiuga andũ aya a independent merũgamĩtie kĩũmbe mareciria kĩũmbe. Nĩ ũrona ta harĩ na ũgwati kũrĩ andũ arĩa merũgamie na ciama ingĩ tarĩ? Koguo rĩ tuge atĩrĩ niĩ ngũrie kĩũria. President nĩ kwandĩkĩra marũa? Njokeria nĩ kwandĩkĩra marũa? Nĩ kana sha, nĩ kana sha. Makuga atĩa marũa? Nĩ kwandĩkĩra marũa? Nĩ anyandĩkĩire akĩ appointire. Okay, nĩ appointire. Nĩ ta harĩ na ũgwati o wothe. Harĩa thuri anjikarĩte haha rĩ, nĩ anyandĩkĩire marũa akiuga wĩra wakwa nĩ mwega mũno. Koguo rĩ nĩyo njikare haha ndũgame njuge atĩrĩ bũrũri mũgima ndiũĩ mũndũ wĩra wakwa anti corruption na kũrũana na ungumania na ũici wa mĩgũnda rĩ ngĩandĩkĩrwo marũa nĩ president wa bũrũri ũkiuga wĩra wakwa nĩ mwega mũno. No reke njuge atĩrĩ kĩndũ kĩngĩteithia independence na gũteithia ciama nĩ rĩrĩ voter turnout. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ andũ marũgama independent rĩ na angĩ marũgame na kĩama rĩ ũkũforce andũ makaumĩra aingĩ kũhũra mĩtĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩ o mũndũ arathiĩ kũhũra nĩ ũndũ kĩ ena gĩtũmi no mũndũ akweherio rĩ hena thĩna. No rĩrĩ hena hena argument ĩngĩ njega mũno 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 na ABC nĩ ĩragũire tũkĩrĩkĩrĩria mũndũ augire nomination rĩ legally ndagĩrĩirwo gũkorwo ballot-inĩ legally by the way hau nĩ kuna watho ũreherio no mũndũ ũtarũgamĩte nomination ta niĩ kana nake rĩ ndũgatũthumbũre nĩ ũndũ wa rĩrĩ no mũndũ arĩ nomination legally ndagĩrĩirwo gũkorwo ballot box nĩ watho arathũkia. Nĩ wega mũno makĩria. Kehinge na kiugo kĩmwe tu. Second igĩrĩ. Na mũthure starehe nduĩke mbunge wanyu. Second igĩrĩ. Na nĩ gũthira ĩrathira rĩu. Nĩ ũhoro wa independent hatirĩ ngũrani wa independent mũici na Jubilee mũici. Mũndũ ũrĩa wathire akĩvoti maita 50 thĩinĩ wa Jubilee nĩ mũici gũkĩra wa independent ũrĩa waiyirwo. Koguo rĩ tũroiga atĩrĩrĩ independent nĩ kanitha andũ mathiĩ Catholic na mathiĩ PCA. Nĩguo president aroigire arathiĩ gwĩ KANU arathiĩ kwĩ Jubilee arathiĩ kwĩ Maendeleo Chap Chap arathiĩ kwĩ PNU arathiĩ kwĩ NAC nĩ kanitha nĩ nyingĩ kai tũcarĩrĩrie kura cia Uhuru tũthure. Mwĩroreri wa Kameme TV hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia ndereti itũ mũthenya ũmũthĩ nĩ tabarĩra ya nditimũrano. Tuma na PMG kuma Kandara twĩna mheshimiwa Nyoro kuma mwena wa Kiambu na twĩna Boniface ũrĩa ũrarũgama mwena wa Strahe na tũtigũhota gũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa mahinda maitũ rĩo rĩtĩtagĩra mũthamaki no kiumia gĩũkĩte karĩ kinioro gaka ga Kameme TV no tũgathiĩ na mbere ona angĩkorwo mwaro ũyũ ũgakorwo Nyitĩrĩirwo rĩu nĩ Gatonye wa Mbũgua na gĩtĩo kĩa mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩkĩnjiyũkia tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo, ndũgetĩkĩre gũthama Kameme TV. Thank you.